my bishop, my mom, baba yangu, washirika wote na wenye wametutembelea. Good morning. Good morning. Niye jitagwo Shiro wa Faulu. Niye bishop. Dio gukwira atia. Dio igekwira atia kuma ngoro yakwa gitina. Niye ndire ndarugama mbere ya andu. Niye ndire ndakorwo ndina kanya ga gukorwo ngimenya niye ndio, but riria bishop okire muturire-ini wakwa ni hotete kumenya niye ndi kindu gia bata muturire-ini. Tiga ni Ngai uranyitire na guoko gwake, ndingirete oguo ndirete ni undu waku. Niye ndiaciarirwo uu ndi, ndaciarirwo ta mwana wa kawaida, kana gathaka, na ngikererwo thiku 13. After 13 days ngihia. Tutio mwaki waimire ku, tutio kuria mwaki watuthukurie tondu back 2000 utirari thitima, utirari ona ki, koguo andu mahuthagira tunyitira tene. So nie ni ndaheire na maguru kuguru guku kumwe twara ndanyitagwo ni baba itu tukagwa twamoko natuo ndatwarwo Gatundu. Ndagitari uria wandwaraga macini-ini anjirire twara tutu twa guoko kagwaga o kamwe o kamwe o kamwe, no mau mothe matimakagia, nie makagio ni uria ngoro yakwa iraigua, makagio ni uria Ngai wakwa anduite. Ndagithire gathabari kau gothe na ngikara thibitari kwa miaka 4. Nie ndaretwo ni baba. Muthuri ucio arohuruka thae na Ngai amuhe muoyo ni undu tu akaundu kau kamwekire. Ni agiginyanire na nie, akigiginyana na ndoka ndaima thibitari. Ni ndagaikarire mucii na gugituika ni ngujoini thukuru. Mamu witu eciritie ngutwarwo special, ndatwarirwo thukuru ya kawaida ngithoma. Nokorwo challenges ni ciukaga tondu mwana ni akuga ndigũikarania na ũcio ni akundia, ndigũikarania na ũcio tondu hana. No challenges icio ciothe citiatumire njage guthoma. Ngithoma nginya grade 8. Bishop reke ngwire secondary niyo yatumire ngue ngoro. Ni ndahetukire na ngigitwo cukuru, no ndiendire guthi cukuru icio tondu yari private, ĩngĩ yarĩ Thika na ĩngĩ yarĩ o cukuru the next year ndathomagira. Ndaingĩrire secondary na Bishop principal ũrĩa ndakorire kũu nĩ ambĩrĩirie kũnjũria ciũria, no ciũria icio ndingĩahotire kũmũcokeria. No he ũndũ ũmwe anjĩrire, kairĩtu gaka kahĩu nĩ njũĩ nũgũthi kũraya. Ciana ciothe nĩ ciaimire cukuru ng'ima igĩũka kũnjĩndorera. Angĩ makanjĩra reke tũkũhuti tuone kana wĩna ũmo, angĩ makahuti twara, angĩ makanyitithia mbairũ. No kĩoĩ Bishop mũndũ ena mĩaka ĩyo ya secondary nĩ akoragwo oĩ maũndũ. Nĩ ndagereire ruo rũnene. Ciana icio nĩ ciatũma njigue ũru, rĩmwe nginya ngaga gũthi cukuru. Rĩmwe ngera baba itũ, Dad, ndingĩhota guthoma rĩngĩ. No mũthuri ũcio hena ũndũ anjĩrire, we ũramakio nĩ ciana kana ũramakio nĩ mũtũrĩre waku? Niĩ hena ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra athuri na atumia arĩa mwĩna ciana ciĩna mawathe, ndũkanarekererie mwana waku. We wĩna mwana ũhana makĩria ũrĩa hana, mũheage hinya. Ndũgacokage kũmũthiritani ũkaga kũmumĩria bara, tondũ niĩ tiga nĩ baba itũ Bishop, ndingĩũĩ mũtũrĩre nĩ kuga atĩa, ndingĩũĩ nginya haha nginyĩte ndingĩũĩ nĩ kuga atĩa. Niĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nginya kana gakwa nĩ karanjĩrire, huyo baba yenu mama ni mzuri sana na ndĩrakena mũno nĩ tondũ Bishop tiga nĩ tha icio ciaku hau ndĩtiho ingĩrĩ. Ngai wa muoyo agũtũrie. Nĩ tondũ wakwa niĩ itarĩ baba, niĩ nĩ nyendete athuri, ona Elias nĩoĩ. Nĩ ndĩmũhũragĩra ngamwĩra baba uko aje, akanjĩra nĩ poa.
Ndauguo tu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtuĩkĩra baba. Nĩ thengio mũno mũno nĩ kũnduĩkĩra baba. Niĩ ndibataraga maũndũ maingĩ, niĩ bataraga wendo tu, na wendo ũrĩa ũhete ona mũthuri ndangĩhe wendo ta ũcio, tondũ ũtuĩkĩte baba wakwa wa kĩroho, wa mwĩrĩ, nginya meciria-inĩ. Ngai wamwe agũtũrie tu nĩ ũndũ wakwa, ona ti andũ acio angĩ. Niĩ ndakuona nĩ njiganagĩra, ndakuona tu, ona TikTok ndaingĩra ku ndakuona ngũkuĩte ngoro, ũkandathima ũtũũre muoyo nĩ ũndũ tu wakwa. Mwena mamu nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai wamwe amũrathime. Amen. That is Shiro. The latest shop yenye tulifungua juzi iko Kiamwangi. Ni ya huyu msichana. And she's doing well, and Baba Askofu hesabu yake imekuja from day one. So next week on Saturday tutakuwa tunakupea hesabu mpaka penye atakuwa amefikia. The same way we'll be doing with Kate. Now wengine wenye wanafuatilia. Wagatifa, it's your chance. Karibu. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Sijui nitaanzia wapi, lakini asubuhi ya leo namshukuru Mungu ni kwa sababu ya upendo wake mwingi juu ya maisha yetu. Bwana yetu asifiwe. Mimi siku ya leo niko na furaha. Wakati yeyote Bishop anaenda kwa hatua ingine, mimi ndani yangu nasikianga furaha. Ni kwa sababu wakati unaona Bishop ama yule ambaye anayemuongoza akipelekwa na Mungu kwa hatua ingine, na wale wako nyuma yake kuna mahali wanaenda. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo ndani yangu Bishop niko na furaha. Hata ukiona nikiomba nikilia, sio kwa sababu ya shida, ni kwa sababu shida zangu zote ziliishia hapa JCM. Mwadhani ya Rogosho, Bishop, my doctor, my archbishop. Bishop, thank you. Niye ndĩrĩa njiguaga bara yokĩra ngocaga Ngai mũno, tondũ nĩmenyaga he handũ Ngai aragũtwara. Nĩ twĩkwagĩra Bishop, ukĩndora ũkĩhe mũndũ wa kũnisapotagi, niĩ ndiũ kĩrĩa wonire. Inochage kĩndũ no nĩoya Ngai wa igũrũ akiona arĩ wega agũtũrie matukũ maingĩ. Niĩ Bishop nyonaga ngari yoka gũkũ ũkaiga twĩtĩage nayo tondũ nĩ itũ. Bishop ndũrĩ warũgama. Ukaiga ngari yoka gũkũ nĩ andũ erĩ kana atatũ, ũrũgama ũkaiga twĩtĩage nayo tondũ nĩ itũ. Bishop wĩ ngoro njega. Amwe aitũ nĩ twathinĩkanĩtio. Wathinĩkanio nĩ mũndũ nginya ũkũĩ wega, mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Nawe Bishop ndũrĩ watũthinĩkania.
he undu mwe njui he undu mwe ndihokeire Ngai wakwa titongari tutukugia ona rĩrĩa tukagia ndege nĩ ũgatwĩra twĩtĩage nayo tondũ nĩ itũ tondũ nĩ he ũndũ ũmwe njũĩ atĩ Bishop gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ tondũ wa acirika aku Ngai arokũrathima Ngai arogũtũria angĩkona ũru ũtanagũkinyĩra we na bamĩrĩ yaku agakũhitha ti ahunjia aingĩ mamenyaga ithuĩ atumia akũrũ ta imagine tũkaheo mũtu twĩna kandi cia thibitarĩ atumia acio akũrũ mokĩte gũkũ mũndũ akinyĩte mũico rĩu ta Sunday nĩ twathiĩte kũrora angĩ makomete na nĩ maraheirwo rũtha korwo atumia acio matirarĩ na kandi rĩ mangĩrekire atĩa Bwana asifiwe koguo rekei tũthiage na mbere na kũhoera Bishop na kuga Ngai amũikarie ona waigua mbara niĩ mũndũ oka kũnjĩra ndĩmwĩraga mind your own business Bwana asifiwe niĩ ndirenda kũmenya ũrĩa andũ marauga na kũu no ndĩrenda kũmenya mwathani arauga atĩa igũrũ rĩake Bwana asifiwe Bwana asifiwe rekei tũrũgame na Bishop na tũrũgame na Reverend na tũmanyitĩrĩre na twamanyitĩrĩra Ngai no egwĩka maũndũ manene na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũthiĩ biũ Bishop atumia acio akũrũ nĩ makwendete na maumĩte o gĩkundi-inĩ kĩu kĩa Kate tondũ tũkoragwo tũnyitanĩire nao na tũtirĩ mbara tũcamanagio mweri rita rĩmwe o ũrĩa mũiguire haha gũgĩtangathwo atĩ okorwo we nĩ ũrenda gũtuĩka wa gĩkundi gĩa akũrũ no mũhaka tũcamanagia mweri rita rĩmwe gatagatĩ-inĩ Bwana asifiwe na Bishop reke ngwĩre atumia acio mokaga ithuĩ rĩrĩa tũcamanĩtie nĩ tũcamanagia andũ ta 100 Bwana asifiwe ti ũhoro mũhũthũ mũtumia mũkũrũ agatiganĩria maũndũ make na ithe ti gũgĩkena akenete nĩ kuona haha hena umithio rĩu kĩndũ kĩrĩa ngũmũria nĩ tũhoe Roho Mũtheru tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru tũikaraga twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na twatongorio nĩ Roho Mũtheru Ngai no egwĩka maũndũ manene ngĩũka gũkũ ndakinyĩte mũico ĩndĩ Ngai nĩ ekire maũndũ manene niĩ ndaiguire kũiganĩra ona ciake ciorio niĩ njugaga niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩ mwathani nĩ mwathani Bwana asifiwe na ngera andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo aragĩthiĩ kwa ngoma rĩ ona niĩ ndigũgĩthiĩ kwa ngoma okorwo we ndũtuĩte itua rĩ sauri yako Bwana asifiwe tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmwĩka wega ithuĩ nĩ tũkenete tũrĩ atumia arĩa akũrũ tondũ ithuĩ twarwara twĩna kandi cia gũthiĩ thibitarĩ na tũtithĩnĩkaga twenda mũtu ndamenya he mũndũ hinyĩrĩrĩkĩire ndũng'wa Ngai akũrathime tondũ ndakũhũrĩra thimũ nĩ ũheaga mũtu nĩ ugaga heo mũtu Bwana asifiwe rekei tũkorwo twĩna kiugo wendo tũkorwo na matunda ma Roho Mũtheru twakorwo na matunda ma Roho Mũtheru gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhĩngwo ũcio ũngĩ matunda ma Roho nĩ kuga atĩa wĩna wendo rĩ wenda kila mtu ũguo Bishop akoragwo ena matunda ma Roho Mũtheru tondũ endaga kila mtu kana ũhana atĩa kana wĩ mwana anapenda kila mtu nguga Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndakena my Bishop Mama Irungu she's the one mwenye amesimamia hiyo kikundi ya 60+ for the women. We have Mr.